Kehiore. Kehiore ko. Wao kuito wera ini. Oh. Ni mundu ungi wetagwo Kehiyo. Ni marokite na uko gwetagwo riri. Wahetoka Jos kana kumbere gwetagwo atia? Wauma Jos kothiaga Acakamuru ni mbere ya Kanitafu. Kantafu na Koma. Yes. Oni andu akuria heho-ini ya Moro. No re uri. Kehiore ni agatite cia migundo ino ya Kanitafu. Yes. Area icio. Riu ni mayuka kumibarabaria kungetia kana ni yareirwo niki? Ni muthwa kana mbia. Uri ni marayukite na muthuri wiho wetagwo Karebu. Karebu Karuana. Yes. Na meguka nake tondu Karebu Karuana ri ni ari wa ndinga wake wa mutokaya. Yes. Uria wetagwo LUV. LUV niriku ne pika fueho ya tene muno. Yai na matawa fani na kirai kiari. Kamena murigo asa matie na mingsingi. Yes. No ya Karuana ni thiaga. Yes. Leu maki umana kuria Moro heho inere marai tu mathabari ya uka kundu kuriku guka nginya Kantafu. Yes. Andu maragiania na cia wangu proper niki tondu kuma kuria Moro ni meguka wega. No riu ngari utorira ikarite muno tarurumitio ri na mbura eno ikuo ri ni ngari ria ona kaya mwa kuhingura gicicio ri gathia na mwene nyumba kare ga kurora gicicio up or down jensi aingi matikoi ya sari nacio ngari cia marika mao. Yes. Maundu mau ni irakoretwo cieherera ni mbato ni na miaki. Leu ngari ya Karuana ni ya gweka ni amanyuo. Yes. Leu maingira ngari ri kindu mararia raicire kia mbere ri ni ate kanyamu gaka tondu ni maego maingira na goguo ni getho hingure ri gaka kahando gaka riu ga gutwara gicicio na ni kamuruti papa sikamiena kamiena eto kamwe niko gatuire. Yes. Leu ni getha kaganyuraguo getha kauthika watu kuigwa yakura ka. Yes. Igurukia kia mwena waku na une kau nderagia guoko kau ni ninjui haria njigaga ona matatu ri ni ciikagwo guo ni undu wa kanjo. Matatu ni gukonya konya go deliberately. Yes. Gukanjo ndakaingirira ndakehingurire ona ni makoferia and convention na thigari. Yes. Oko ne kuingira kwa abiri aingie kwa abiria. Yes. Ni marakirirwo wega to ni kundu ningi kwiriga ni ona kundu kurakura marerwo ni wona muoka muthuri riu wagurira ni ikara kundu we ni asetulira na ku Kantafu ni o maroragira muoka ri muke nguku cia keri nguku cia keri andu aria mathiana migunda na kuu ni moe nguku cia mbere ya keri cia gatatu na ukinye KBC kwa andu mekira cia nguku cia na Kenchi nyingi piu riu utarairwo na nguku icio mwakinya nguku cia keri na cia keri ni ndaia ndaiguo kira cia mbere muiteke kuingira guoko gwake waikanga riu marokite no kurare riua ringi na ni waigua ngari maroria kanyamu gaka ri makiigua gatirahingura gicicio iria maego ni magundu matiraingirana marauga high school ni twike acia ni tugithio guthie ni tuitike ogugu guthie umagara ni wire marakinyia na guku uguo riu ni wanjia gurora na kuya ruai-ini kuhiuhaga tondu ni waingira ikamba mwena ucio ni uthiaga uhiuhite. Yes. Reke maiuhirwo na ngai no ni nguzo ni KRT ni tuirie insulation taheho na makahingura mirango makiuga morio ni andu mzee iko shida hakuna kugucia heho tuko sawa thank you ni marakinyia andu maona retie ria ngari irahiuha ri ni mararugama maita maingi
Ndĩ ũkĩmararia bara. So they came up with a crazy idea. Mena karua na marĩa na atĩrĩrĩ. Mũrango ũyũ ũtarĩ mwena wa ngari ici iroka rĩ. Ũhingũrwo na ũnyitĩre. Kĩhiũ tondũ nĩwe wĩ bara mwena wa nja rĩ. Na nĩtũtithirie mũno. Ahingũre mũrango athiĩ aũnyitĩrĩire tondũ ngari ĩno ndiũĩ kana nĩ njiko. Ĩrahiũha ta oveni. Rĩu we ũgũikara ũkĩroraga mbere. Wona mauti ũgacokia mũrango. ũgatiria. Na ngai ĩno mũmbĩre wayo ti ndeng'eri. Koguo ndũkũhithũkĩrwo nĩ kĩ? Ndũkũhithũkĩrwo nĩ accident. Kĩhiũ rĩ. Ahingũre hau. Akanyita igũrũ na mũrango. Akanyitĩrĩra mũrango mwena wa nanja. Cokia sabu. Aya hingũra rĩngĩ. Rĩu kwĩ andũ maramoya video. Maramaturendithia kĩ? Nenda-inĩ. TikTok. Rĩu harĩa mararũgamĩirio nĩ thigari rĩ. Nĩ cia kũmarũmĩrĩra na nduthi. Kahingũra. Makahinga. Yes. Marũgamio mũndũ ũcio wa nduthi arambia aramarutĩra thimũ aramera mzee. Si. Kwenda nginya video. Mnajihatarisha maisha kabisa. Kupeleka gari hivi kama umefungua mlango. Si ndaya, unajua hii ngari hata haiendi. Tulitoka Molo. Hapo tuli saa 12 nimesema hii gari mweke kando. Tafuta fundi mtengeneze. Yo. Sasa mambo ya kwenda mmefungua hatukibi. Tena hatufungui pande ya ngari zako za kukunja. Marahingũra bara mwena wa nja. Hatuwezi kubali hakuna gari inapelekwa mlango kama imefunguliwa msee. Sijui unajua kama ni vijana ndio umetandika nyinyi. Sasa utuulize nini na hakuna gari yako tumefungua mlango. Ni yakwaria ng'araka ruana. Monejeti. Kĩhiũra mwĩra jeti nĩ twaumire tene ndwĩrĩga na iro. Ĩyo nĩ yathirire rĩu ndioyagwo. Nĩ kĩamau. Maraigua atĩrĩrĩ maikare hau marethĩrwo mabundi mana makĩregaga wĩra ũcio tondũ marahĩtanagĩria marĩhi. Matirenda gũtomboka mbia nyingĩ. Polisi kwani unatuitia watu yenyu? Ngai ũyũ tũthũkũma na andũ ao. Tũmũne indo na tũthũkũme. Ngiri kwarũrũkia gĩcicio. Andika matũkĩũrage tũthiĩ ũguo. Andangĩconoka mwambie tumeshindanwo. Mwambie kama anachukua 200 hiyo tunaweza toa. Na ni avio zote. Gĩcicio igana. Nĩ agĩcinĩrĩre. Ũrigeri icio kwanjia kura arameia atĩrĩ. Kwendeni kabisa. Kwendeni. Ĩyo ngari no ĩmũtũrie bara. Maigũra he. Ni ndoigua karuho nĩ goka. Ni ndoigua nĩ haroka ũndũ. Yes. Ngari ĩno nĩ ndĩramenya nĩ riri ĩtarĩ therũkaga. Ona mũno kĩrĩa kĩratũcina nĩ mĩrukĩ. Na kĩhiũ nawe ndũnanjĩra gũkũ ndigekĩre burana ya gĩito. Acha ruta burana we nawe. Gũkũ nĩ ũkũringĩkĩra. Hinga rĩu tuoye ngura ĩrĩa. Au mbere ya gĩthiũrũ he ngura ĩ. Kenda ĩna 39.